Yo, there's a boy. Wimaka muthikiriria na mwirori wa Miaki na Mĩmbi TV ngwiraga hanhu mucii wigue wi mucii ngetomũrũ wa Kimani. Riu team canjamũka kana Kameme crew nimarakĩrĩ mwena ũrĩa wa Dagoretti kũrĩa marakĩamũkĩrirwo nĩ andũ wega. No hakĩrĩ na ũndũ ũragĩkenirie raia mũno nĩ kuona Baby Top Muthoni wa Kĩrumba na Stacy ndanakĩmũrekia, ũndũ ũrĩa ũragĩkenirie andũ mũno atĩ maragĩbuatana wega mũno, andũ marakĩmamũkĩra wega mũno. No hakĩrĩ na mũhatĩkano mũno tondũ andũ marakĩrĩ aingĩ mwena ũrĩa kũrĩa bodyguard arakĩbidi rĩingĩrĩre. Nĩ bodyguard ũgwĩtwo Jeff na mũndũ ũgwĩtwo Waithaka wa China. Andũ marakĩrekereria mawoni mao maingĩ mũno tondũ ta Simon Njumbe akauga atĩrĩrĩ, security hadi makarao kweli, Kameme nĩ aitungati ti ũhoro na nganja. Hena JJ akauga atĩrĩrĩ, kwani Gathemba hana security? Arakĩũria kĩũria harĩa na aragĩcokeria andũ arerwo Gathemba ako kwa lori already, ndiye alikuwa na invite Baby Top. Hena ũngĩ akauga atĩrĩrĩ, hapa nayo ningeshika nyashi ya Stacy. Yeye agĩcoka arerwo Liswa ni Nyambo akauga atĩrĩrĩ, chai ya Monday itakuwa na sukari mingi sana. Shabiki aroka aramũcokeria aramwĩra mimi nitaweka tot ya county. Mawoni marakĩrĩ maingĩ mũno kũringana na andũ arĩa maracangamũkĩte harĩa. Tukona Kanairo 33-4 akauga the attachment ya Baby Top na Stacy is on another level. God bless you mama, nĩ kũnyitĩrĩra Stacy. Mawoni marekereirio maingĩ ngũhoya maku ũtige hau na ũtuĩke wa gũshare.